Riboti ya kũrekererio kwa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE mwaka wa 2019 ĩkinyire aingĩ na kĩmako na kũmarutũrũra kuma mĩciĩ-inĩ yao nginyagia cukuru iria ciana ciao ithomagĩra. Cukuru wa Damacrest Academy Thogoto ũrĩa ũrĩ mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo ũrutĩte mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega mũno kĩgeranio-inĩ Andy Michael Munyĩrĩ na Max 440, akiuga nĩ aratanyĩte gwĩka wega ĩndĩ ndaramenyaga nĩwe ũgũtongoria na atĩ ũhotani wake ũkinyanĩirwo nĩ kũnyitwo guoko nĩ aciari na arutani ake. Ndĩreciragia na thaa ingĩ ona nga imagine ndĩ TV-inĩ, media, no ndirugaga atĩ no ngorwo bado nĩ ndĩra ndira ndira sikuwa na sikuwa na hiyo faith. Arutwo atatũ nĩ manyitanĩire namba igĩrĩ na maksi 439 arĩa nĩ Flavia Onyango wa kuma cukuru wa Charcoal Girls, June Cheptoo wa Sangolo Central na Sin Michael Ndung'u wa Kitengera International School. Nĩ tũkeneire mũno ikinya rĩu rĩa thirikari rĩa gũ sponsor arutwo 9,000 arĩa matarĩ na ũhoti wa gũthoma secondary school. Nĩ ikinya rĩega. Na mwana ũrarũmagĩrĩra ũrĩa arerwo na mwana mwĩtigĩri Ngai, ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩratũmire ahĩtũke. Ũkũngũĩri ũyũ ndũhutĩtie o kũrĩa gwĩkĩtwo wega ĩndĩ nginyagia cukuru-inĩ iria cionanĩtie kuongerera kwa maksi kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Kuma mũthenya wa rũciũ nginyagia tarĩki 2 Dithemba, arutwo nĩ magũkorwo mamenyete cukuru iria metĩtwo. Gĩkeno kĩnene mũno ona ũngĩona andũ a rũthĩ gĩtĩ kũrĩa tũikaraga othe me haha, koguo tũrĩ akenu mũno na tũgacokeria Mwathani ngatho. Kũmenya maumĩrĩra ma mũrutwo, mũndũ aratũma ndũmĩrĩri nguhĩ ĩna namba ya index ĩrũmĩrĩirwo nĩ ndemwa KCPE kũrĩ namba 2 0 0 7 6. Ũyũ nĩguo ũkũngũĩri ũthiĩte na mbere na gwathana thĩinĩ wa macukuru matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria macukuru marĩa ciana ciao ciĩkĩte wega thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCPE. Na rĩrĩa ũkũngũĩri ũyũ ũrathiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩranĩire atĩ gũtirĩ mwana ũgũtigwo thutha thĩinĩ wa woyani wa arĩa makũingĩra thĩinĩ wa cukuru cia secondary mwaka tũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa Makini kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.